Kuringana na uthuthuria na riboti ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũtari na ũhũri wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya National Bureau of Statistics rugĩte atumia gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 na arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 nginya 49 nĩ makoragwo magĩcemania na mbara hamwe na kũhahamwo kĩmwĩrĩ kũrũmĩrĩra mbara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩcunjĩ kĩrĩa nĩ kĩa igũrũ makĩria gĩkĩringithanio na gĩa gĩbũrũri na kĩrĩa kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100. Afitha wa mathabu macio kaunti-inĩ ya Murang'a Lilian Wanjiku akirekereria riboti ĩno. We have various findings that we got from the report which are very interesting, which the county should actually know. Women aged 15 to 49 who have ever experienced physical violence since the age of 15 is 54%, which is a high percentage compared to the national level of 34%. Kuoge na kuo gĩkundi kĩa atumia na arĩa nĩ majaji nĩ maracerete njera-inĩ ya atumia kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtongorio nĩ jaji Cecilia Gathua maugĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini na kwambĩka mĩtaratara ya kũhũrana na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ũhahami wa kĩmwĩrĩ wa atumia nĩguo gũikũrũkia namba nene ya atumia arĩa makoragwo kĩhĩrithĩka ciĩko icio cia ũhahami. This is an international campaign that organizes stakeholders and associations involved in the area of prevention of gender violence to organize and strategize on ways in which we can minimize or eradicate gender-based violence. This is an international campaign that starts from the 25th of November, which is the day that is globally identified for elimination of all violence against women, and it ends on the 10th of December, which is the International Human Rights Day. Gathua nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ũhahami ũcio nĩ mathomo ma ũndũire marĩa nĩ mahĩtũki na nĩ mahinda. Rĩu akiuga nĩ meharĩrĩirie gũthomithagia na gũtaraga atumia nĩguo mahote kũmenya ihoto ciao hamwe na kũhotaga gũthitanga arĩa nĩguo kũhũrana na kũnyihia ciĩko icio. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kwĩranĩra gũkoragwo magĩcerera njera itiganĩte cia atumia nĩguo kũmathomithagia. Decided to visit our women in the Murang'a Women Prison just to give them a message of hope and encouragement, and also to use the day to create awareness, public awareness about why it is important to respect all people of all gender, to remove the causes that create gender-based violence. Na tukitiga na ripoti ona tukithie na mbere